Rabashaya. Noguo twakuritie na noguo twakuhoete Mwathani. Oh my Father, indo ciothe cia thĩ itingĩigana guteithia muoyo wa mundu, kuruirira mundu ature. Noguo ni tuwi mburi na mbia na ng'ombe ni ciagaga kuigana. Ona madagĩtarĩ muthamaki mwega no mathondekaga andu na rimwe andu magakwira o moko-inĩ mao. Ungeruta mundu umwe moko-inĩ ma madagĩtarĩ thutha wa ũrigitani na mundu ucio arugame ringi, ni wagĩrĩire gũtĩo muno muno. Tukwenda kwĩmenyerero turi tutikage gukwira ni wega, tutikerigithie ate tutiui tiga ni we, tutiui kungehana atia umuthi. Nikio tukire Mwathani nigetha na hindi ngi tungikuhoya ndukanone ta turi mumenyero, twekwo wega tugathie. Mundu ni ari uhuthu wa kuriganirwo, tutingiendire tuoneke mbere yaku twina uhuthu ucio Baba, ati tutinaririkana ni twaririre muno, twagire riboti igitumakia. Utire mundu tahahukire na mundu akeyuria what next, no ni uthiete na ndungata ici ciaku kama kinyia no kama shokia. Ni waya ni twamona umaiguĩrĩire tha no teithĩtie Njerũ ndungata ĩno yaku, ugathia akarutwo mũrimũ akoima thiete thutha wa mathaa maingĩ mũno, agacoka agoka akihonaga ona akahota gũcabiri na nĩokire. Ona angĩkorwo gũthima kinya 20 kana 10 kana maigana, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkũgĩa hinya. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe tu okire gũcokia ngatho, wamũririe acio angĩ meha kenda, no ũyũ wacokire wamwĩririe ũũ athie na arĩkĩrĩrio kĩama gĩake kũrĩa mũrimũ wa mango wamũrĩte ciara kana kĩkĩngĩ. He was really made whole and total restoration was done upon him. And as here we are, this is our prayer Jesus. Korwo nĩwe uma gũkũ ũngĩera Njerũ thie no tuĩke mũkinyanĩru ũhonio-inĩ waku, na tondũ rĩu nĩ ithuĩ ũtũmire ithuothe twĩge ikaro gĩkĩ Baba witũ, nĩ twĩkanĩra thauti ĩmwe. Njerũ witũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere afya yake ikamilishwe katika jina la Yesu Kristo, akamilishwe. Ishara na miujiza kuu siendelee kumtendekea kwa njia isiyo ya kawaida. Ndirikanaga tukiaria na Karago atwirire no aikare kuo nginya mweri wa 2, lakini see what you have done. Ya kwamba kabla huo mwezi ujafika ulimsaidia mtumishi huyu, umemleta kabla ya Februari. Ni nani hana shukurani Baba? Ni nani hajatambua mkono wako wa heri, mkono wako wa baraka na uponyaji kupitia mapigo ya Yesu imemtendekea ndugu yetu? We are here to say we are very grateful. Thengio nĩ kiugo kĩnini kĩrikuĩte ũritũ wa mũtũrĩre, twacoka kũrĩ we gũkwĩra nĩ thengio. Na ciugo icio nini amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ, nĩcio twagũcokeria ũtuginotana waku. Twoka gũkwĩra nĩ wega, kĩrathimo gĩaku tũkire gũkwĩra nĩ wega. Mwĩrĩ ũyũ wa mũrũ wa ithe witũ ũyũ akorogagĩra naguo agathia akĩmomoraga remashandara bazaya, ndona mũtiganĩria ũramomora mũrimũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Oh rabazaya, tuna shukurani Baba, ũramomora mũrimũ ũrĩa ũrarĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Nowe wakwĩrire Mwathani ndũkareke ngenererwo nĩ thũ, na ndũkareke ndorere ciuge atĩ Jehova ndũrĩ ũhoti. Awa mũthingu na Ngai witũ, nĩkĩo twĩ haha tondũ ndũnareka mũrũguo athekererwo nĩ thũ, ona kana andũ mamũhũthĩre magĩkũnyũrũria moige ndũrĩ ũhoti. Oh my God, I pray for everybody ya kwamba Mungu andũ matikauga ndũrĩ ũhoti. Mũndũ ũmwe wĩgie ikaro gĩkĩ ahũthĩkĩte as an object of shame to shame your name. My Father, rĩtwa rĩrĩ tũgwetaga ona tũrĩ ahũthũ, ndũkanareke tũhũthĩke ithuĩ gũkũnyarira
gugucambithia tungikaga kihoto gia gututeithia ririkana ni twetanagio na ritwa riaku. For that reason alone, may you come through for every other person in the mighty name of Jesus. Tukanareke saitani auge atu acio ni matigirwo ni Ngai na niguo taneka muru wa ithe witu. Hindi ria ugire reke riu gitumi kia mutharaba kirutire wira ngoro citu na miri itu na kiria giothe twina kio haria Calvary, haria Jesu aigeire mothe ni mathira nake muru wa ithe witu hui na mwiri wake gitumi kia mutharaba nikirutite wira. Twihago kwira ni wega ritwa ria kurira gocwo ritwa ria kurira kumio maundu maria wikaga gutiri ukika kiamukire ngatho ici. Baba turenda kuinuka tutari ngatho twatigwo nacio undu tungikwira turi akunderere ni ciugo etekira tukuona ngoro citu. Reason for us to be here was just to acknowledge if you never came it could be otherwise, but now that you came we are here to say thank you. Blessed be your name. Thank you our Father. Na tunamuombea hivi anapoendelea kutumia madawa hii mwili ikubaliane na madawa irespond 100%. And I pray in Jesus mighty name according to the word of God Isaiah 53 verse 5 and B, kwa mapigo yake Yesu tumepokea uponyaji. Ni ya kwamba huu uponyaji umekamilika. Dore wajiodo ukaga kurikia uyo ni urikitie Ngai tondu kirekano gituiguithagia naguo witikio ni gwitikia maundu maria mataroneka ati meho. Riu muthuri uyu ahonete agokira agetwara otorio unire oya kibari giaku witware na riu hinda riri ni twamwira twikanua gaku jeru wito oya kibari giaku witware thaine wale twaria Jesu witwara ucoke mawira-ini maku witware uthio keinagera Ngai ukimurugagera ukigiaga guorio wa nyimbo nyingi muno ni tondu wa goci wa ritwa ria Ngai. Ngai uyo wa guteithia ndukana hinge kanua gaku ukaga kumugoca kaga kumutia ukaga kumuteithia turomenyereire irekaniro cianyu nake. Haleluya. Twasema asante Bwana, twainua jina lako na mke huyu wake baba yetu mutumia mwega Ngai no biongehe mundu rimwe mathina mokaga ona aria twendanite na thuri aitu mundu akanoga mundu no aremwe ni gukuhihira mai mundu no aremwe ni gukuheaga irio mundu no aremwe no aigwe taranoga mundu no aigwe tatari ugwendaga na ndoya ni ethi muno no riri Ngai mutumia uyu baba ararugamire ararugama nigetha arugame na muthuri wake akaga guconorithia muthuri wake oi aba muthingu ririkana jambi kugikaga gitumi kiki giothe gia kumuteithia na kumuiguagira tha reke gitumi gia kurugama na muci uyu wake na muthuri uyu wake kiigane Ngai witu ona kuhoya umwetekage umuteithagie ona rugendo ru rugirwe mbere yao mwathani otugigwitikagia njira-ini ciothe utampatia uweza utamjaza nguvu uweza pia neema Mungu nyingi imemkaria hakuna siku atawaichoka kwa jina la Yesu. Mume ama mke wa mtu hafai kuwa mzigo, mengine yote ni kazi ya shetani. Ombi langu ni hili, wasaidie wapigane vita vyema vya imani kwa sifa zako na utukufu wa jina lako na watoto wao pia. Bwana wa majeshi, kuna wazazi, asante kwa upendo wa wazazi hawa. Uciarwo ti kuga muciari no akue na mwana wake ando mana ciarwo na ciari makamate na makamathinekania gukorwo na ciari aya ni kirathimo kinene muno na o marathime aria maciaranirwo marathime ni twa marathimithia aria maraikaraga na ciana ta mwire tu cio werwo nake ndukanariganirwo niwe
no age ngatho kuma kuri ithui kona kuma kuri andu no wendo kanage ngatho ciake mwike wega na utugi waku ona mundu ngi wothe urugamite ithenya-ini riri Ngai ona Karangũ Mwathani ni ndamurathimithia mbere yaku Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa kuruta wira uyu na ngoro emwe Ngai witu aurutire na ngoro theru aurutire na ngoro nene muno na akiuga murata wake Jehu ekurugama nake to the very end nake Ngai tondu we ni warathimanaga uririkane Karangũ muno ndakanagie ibatari yake rituike gutire mundu wa mwitika na to uguo wiki uturi mutumanire nake Mwathani ndukanareke githima giake gikahua akinye hindi akabatara kuhoya tondu hindi ria mundu ona thina niguo eheragirwo niguo andu maugaga rekeo ni uguo ni andu manakunja moko mangehotire gwika undu makarega no ni ndahoya uyu muthuri wira ucio arutaga ona to wa Njeru ni mawira maingi arutaga hindi mwe mandoigire kurwo mami witu riri arwarire cancer ni hindi teno kwaya gukorwo Karangũ ni angetuteithirie tuthie India Mwathani atiriri Ngai ni aria monete mathina ta macio no mamenye guteithio ta kuria Njeru ateithirio ni mundu kuma munini na munene Karangũ agitikira kurugama hau na gikundi giake Asa James na Regina na Pastor Hani othe kinya cuangi muthamaki mutheru kiundu ucio ti munini ne munene muno kuri andu mekaburi mangiatunganite na andu ta Karangũ na mamenye thina wao mamateithie kuri mundu tangiakuire Mwathani wira uyu marutaga ti muhuthu ni murito mundu ni amenyaga eguthionire gutiri undu atangirwo no arumo no erwo ni kuria bia na ndiuragia atiri na rikorwo hindi yo ya mami witu Karangũ ariho ari imwe na chuchu ikiri ithondekithia mami witu Mwathani ti wira muhuthu ni ikirugama jetie bia ndikiona no Karangũ akirugama ni umuhete iteinene amwe mationekaga na ria angi ni monekaga thauti yake no iguagwo na agetikwo na ni andu aingi mateithikite ndi uri ungimwika no uri ungimwikira no ni ndamuneana kuri we itikira kumugitagira njira-ini na ngikambirwo mitego mutegurire Ngai korwo Mwathani Karangũ athirire mwaka ucio ngere tungirekire atia tutirenda kuuga ndungihuthira andu angi no andu mananyarara njira yaku makatuika don't care moigage ona mundu ungi ni angihuthikire lakini Mungu kwa hekima si wewe ndio unachagua atakayefanya jambo kwa sababu hiyo mubariki huyu ndugu yetu katika jina la Yesu Kristo tuamuficha mafichoni mwako na asiwahi choka moyo wake usiwahi vunjika asiwahi ona kama anatendea watu atende mema iko katika nakara yako sisi kama jamii yote ya Wakenya wanaopenda Njeru wazazi